Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Samido nĩ aumbũrania ndeto atĩ Eddy nĩ auma nja wa bũrũri na ciana ciao ithatũ. Samido nĩ arekereria mbica mwena wa nenda ciake cia ũkinyanĩria marĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege na Eddy na ciana ciao ithatũ, na andũ angĩ tũtanakĩmenya nĩ arĩkũ, akiumagaria Eddy hamwe na ciana ciao, na agĩkorwo agĩ-caption mbica ĩyo agĩcoka akiuga atĩ ni safari ya Samburu. Mafans nĩ makenerera ndeto icio kuona despite maria mothe Eddy akoretwo akĩhĩtũkĩra, she's still living her life. Na kĩrĩa gĩakenia mafans mũno nĩ kuona atĩ Samido nĩwe warekereria ndeto ici arĩ wa mbere akĩrekereria mbica aumagarĩtie mũtumia wake na ciana ciao ithatũ. Eddy nĩ akorwo agĩ-confirm kũrĩa arorete, akiuga arorete ga-vacation na ciana ciao, tũkamendera thabarĩ njega, na nĩ ndeto mwena ũngĩ ciagĩkorwo igĩ-confirmwo nĩ Eddy rĩrĩa agĩkorwo akĩũrio kana nĩ akinyĩirwo nĩ ndeto ici kana agĩkorwo agĩtagwo nĩ fans, na akorwo akiuga anajua first wife ameelekea kule US, lakini Samido haendi. Make sure na turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.